Thursday na tuabe tugucokia mwera muthikiriria ni ndo wa mix up iyo ya kimitambo no tugaga ithondeketwo na moko ma andu fudia mitambo me standby niguo gutigirira maundu ni macokeria kama kawaida gukorwo kwinywe uria umenyerete thainya muthikiriria ihanditwo na ndeka 41 kana thaa ithano tigetie dakika 19 ni Thursday tariki 29 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Asante sana team Facebook, kuna Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, WhatsApp channel ito itako Inoro FM. Kwa nyuko hana ati we mwega wa matha muthani agocwo na tumukumia Yesu Kristo nyurairie mwaki nyurakire kumatha atugaitie nago ni ithayo ici na iko twasimatha tucione twacionire moko na Ngai atuteithie gucira matane twakora reke tumenye we kwa nyuko hana atia reke tumenye we kuria uramathira kuhana atia wa matha githaa giki gitagwo githaa ya thirika tugana githaa ya kumatha mathani matatu muthokomita kamode witekio wito tugetekia ati tutikoinoka mwoko mutheri tugetekia ati no nginya gwito kunuga gitunguru uga amen na karibu sana na twone twakora muthikiriria twina mbeca ciaku cia kindu gitagwo Changamkia Krisi kwa muthikiriria negothie na kumatha cietagwo Changamkia ikihanda thaa mugwanja tigeti ndekete 10 uguo tugwitira hotani ere ciringi 10,000 no ukora ri umwe wa muthikiriria ni ukwenda mbeca icio ya thimu yaku uthie hau uhuragira thimu hura *236 *2# *236 Shokio shirisho udhomono ororio shiege maini na tafare no mbere kia Inoro FM shokio kia mbere kia kere kia gatatu kia kana kia gatano ndo uria urashokio shiria nyingi no guo mweke waku agothie na mbeca ici urathi wongererekete gwetagwo kwa *236 witekio waku reke kunengere mbeca na koni yetu cia ciana na seria na koni shopping ira gwika mucwe mwarimo ni atiga hena shiringi 300 ni hena 100 ni hena 200 ithini muthikiriria tugetigirira ati ndokuma moko matheri thini wa githaa gethereka matha shiringi 10,000 *236 maundu maku moke mzuri. Otherwise good morning muthenya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu gia kwira Ngai ne thengio tukagokira wa matha wako na hinya waku mbagara hinya waku rangithia maguru maku thi ona guthie kumatha ira Ngai ne thengio ndukoragwo ndu wa kawaida ndukoragwo ri kwagirira kana guthinga aca na ningi angikorwo nginya wina hakuroka oi teraga Ngai ne thengio aingi memecie mundu na degree ciake no ona wewe mucie we utonete hakuroka ndugakue ngoro Ngai aregeteine muthenya mwenye gakia rekere gwerekeire maundu maku magire gitagwo wakarindi ni wandithi eithi ni baba na nie muthikiria ndi mwega ndaire thayo ndoka tumathe. Good morning. How are you? I'm very fine. Yes. Ndiraigua ni ndakuigua wega muno. I can hear you clearly. Okay. Na ugira nginya haria ri haria ha levels haria ni ukuiona wega we sawa kabisa. Ona ndaigua weigua Good morning. Good morning, how are you? Ndiraithia mwaki wega ni Thursday itagwo throwback Thursday riu aho muthiri tuthakaga na tumaundu turia twekaga na hau gatene kuraria mwaki niki ni kuga ni urairie wega aca wakarinde kwanja nie ndukana kuria kana ni urairie mwaki ugai athuri nio mararagia mwaki nio moragio ni atumia kana ni marairie mwaki tondu muthuri ri na to muthuri kindu giothe mundu othe witagwo mwana mundurume eithe muthenya umwe eithe wiki imwe niwe uraragia mwaki nkuga atia ni kuga atiriri wokira na ti kwenda gwaku na tike ni mombire wa nuria Ngai atumbire ni kwina maundu mahanikaga hari muthuri kana hari mwana wa kahi either we munini kana we munene kana hana atia ona angikorwo meciria maku matire maundu-ini mangi hena maundu magukiragia mariko mokiraga mbere yaku ko ne ko kuraria mwaki nikuga atia mwaki rokira ha tadaria ta mwana wa miaka iri. Explain to me like a 2-year-old. Riu mwana kahiri ona ndagitari kana kagiciarwo ri mutumia uria waheo kana kaunira gwatiri ndagitari uikara karora Ngai urore kana maundu mani mararuta wira urore kana ni maundu mothe ni mareka ata mararuta wira nginya kuria gubatie kwihanda kwihande ukiona gutire handa ucokia mwana thibitari uguo mwaki wambagia kuraria kuma mundu munini so kuraria mwaki ni gwika ata ni gwitira
Etagwo makungu wa ngugi. Etagwo makungu wa ngugi na uga etagwo Benjamin. Abotige. Mũndũrũme nĩwe waragia mwaki. Mũtumia ndwaragia atĩ kana nĩarairie mwaki. Tondũ atakĩ atumia matiumbĩkaga mwaki. Atumia matiraragia mwaki. Ngĩkũria kana nĩarairie mwaki. Ta rĩu ũguo no tũheane example. Kwa Maathai gũtirĩ mwaki. Gũtirarara. Nĩ ũndũ woguo atumia maraumĩra. Na tene mwaki nĩ wahoyanagwo. Gwaku gwakwa gũtirararia mwaki. Kwa waku ndũrararia mwaki, mũndũ nĩ athiaga kũhoya mwa. So no geithagia mũthuri kana mũndũrũme ngeithi icio. Atumia nĩo mabataire kũria mũthuri kana nĩ arairie mwaki. No mũthuri na mũthuri mwenzake no moranie. Nĩ moranagia. Nĩ arairie mwaki. Nĩ ndairie mwaki. Na akiaga kwĩra nĩ arairie mwa. Tondũ ko ndũrairie mwaki ndũngĩhota gwĩka atĩa? Ndũngĩtira. Tondũ ũrairie heho. Kwa Maathai no heho. Nĩ mũthuri nĩwe ũraragia mwaki. Atumia matiraragia mwaki. How do you ndaigua nawe? No mũndũ ũĩ no twere gwa 22989. Nĩ ũrĩ ũka ũkanjũri kana nĩ ndairie mwaki. We nawe ũkanjũria atĩa? No rĩu thĩna nĩ arũme nĩ mahenanagia no ko ndũrairie. Tondũ ndiwega gwĩka atĩa? Nĩ thoni ũkĩaga mwaki. Hinya mũno. Ũrĩa mũndũrũme kana nĩarairie mwaki akwĩre? Atĩ ndarairie. Ĩra wega. Na nĩkĩo ũreka handũ rĩra thiĩ thibitarĩ. Na thoma kanyamũ ndiũĩ. Niĩ ndĩciragia kũria mũndũ kana nĩarairie mwaki rĩ, nĩ kũmũria kana nĩarairie wega. Athuri nĩo mararagia mwaki. Atumia. Atumia toria no ko ndiũĩ. 22989. Makwĩre kana nĩguo. Athuri nĩo mararagia mwaki. Rĩu tuoka rũcinĩ we njũragia. Ũkanjũria Kamonde. Nĩ ũrairie mwaki. Na niĩ ngakwĩra ona ndĩna mũingĩ. Nĩ confirm atĩ wokĩra rũcinĩ ndĩna mwa. Ndũkoragwo ũrĩ wendi waku. Ona ti meciria moru. Ona ũkoragwo wĩna haraka cia wĩra. Nĩ ũgacererwo nĩ ino. No rĩu mwaki. Ũkinya ũrarie. Adui aliomba anisia gasi yake kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisia gasi yake tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, Shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona nimelipa gharama yake. Nilipokaribia kitini cha enzi, Shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama
wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitoonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. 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 Asante sana. Etagwo Eddie the Wairimo, rwetagwo nitasimama. Thaa ithano guthikiriria itigetie ndeka ithatu peke yake mucio tuginotana Inooro FM githaa-ini giathirika. Itagwo Throwback Thursday na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na guthutua ceceni yaku we Kenya na kurena Kenya. Good morning na haria hothe ore njitagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde. Mike akuithe kidogo tagwa ringi na niĩ njĩtagwo Kamonde. Rachoje ngara njira mitambo-ini Baba Njawa Santa gikonyo wa thoko Kayore onake guku Lilian na Kenywa ekundu gwitagwo thoko-ini ya Kariobangi North Market. Wega nake mundu Olivia Kevasio nake ndiramuona guku. Asanta. Na mundu gwitwo Kimwanda wa Marigiti na mundu gwitwo Riscom ona Masekariuki Joseph Gathu wa kuria Nyeri Gatito na mundu gwitwo Esther Du na Make Jade. Thank you. Na mundu ungi gwitwo Bunda wa Mai wanjiria ni Bunda wa Mai na Slay Queen wa Bagoni na America yothe megukomana matingiuma guko na John Shikego Market Arrange. Hena andu maigana ona ma kunyita baru na no wega no twathoma kanyamu muthi. Honorable Serafina Kenya Juine wa muona onjiristi original wa Subukia na Githua koine wa Kamasharia onake mutambo-ini na ni wageithio sana ni chairman witu chairman mushina wa Q Mr Water ako best huyo chairman ako mitamboni sana wakiri Theuri Kenya Juine ageithio muno ni Admiral Kingori wa Magumu Karioki Musovi wa Gathambio na kiario guko acio ni areme kuria kawaru thutha wa kaida gatari kuraya tuko tukirika kuria gwa 22989 acio ni mwena wa SMS kana ndumreri nguhi. Turageithia ni mundu gwitwo Jude Msupa. Thank you. Kuria mwena wa Qatar na mundu gwitwo Esther Thathi Rest Girl. Thank you. Wanga Rich Girl all the marajira mayurite guku. Thank you. Yes I. Asante sana. Riu tondo muthe ni Thursday turia story ka toikarero uguo ndegeka citigethirira wa kari cia githaa giki na tondo muthe by the way ngwenda gwika interview by the way muthe ni Thursday reke tu request abo aca ni ndata gwika interview ye mungimenya tuike nuthi yaku
tweke nuthu yaku okorwo nĩ ũguo okorwo nĩ niĩ tweke nuthu interview yaku ithaa rĩa mbere ithaa rĩu rĩngĩ twĩke yakwa nuthu na no twambĩrĩire na yaku ndũkambĩrĩra yakwa aca reke twĩke atĩrĩ tũrĩ mũthĩ nĩ Thursday rĩ Thursday tũkoragwo twĩ Inspiration Thursday na nĩtwĩka mũndũ no tũgwĩka interview gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ ũtũre nginya kwambĩrĩria gwaku gũciarwo gwaku haha waingĩra mwako-inĩ haha waingĩra mũgithi-inĩ rũgano rũu ruothe tũrũrie haha nginya haha wokĩra kwa Inoro okay gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nginya kĩndũ thaa thita-inĩ na nuthu ũguo tũkorwo we nĩwe gũkorwo rĩrĩ inspiration itũ no human is limited ũtakanyuĩrĩire witũ ũmũthĩ rĩ tũthome nawe okay next Thursday rĩ no niĩ rũgano rwakwa mũthikĩria ingĩkũhe kai nĩ twĩtĩkanĩrie wa karĩndĩ nĩ twĩtĩkanĩrie either twambĩrĩra na rwaku mũthikĩria no ugire no judging listen but we don't judge no twĩtĩkanirie wa karĩndĩ okorwo niĩ nĩ niĩ ngũikarĩra harĩa tondũ ingĩikarĩra haha ũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ by the way mũthikĩria mũndũ wendaga kũigua rũgano rwa Kamwonde ũmũthĩ nĩwe tũreka interview haha all the way kuma gũciarwo nginya haha akinyĩte nginya harĩa hakwa kũrabotĩrwo koguo gũtiarwo tũratiga aca nĩ tũgĩtige nayo nĩ tukiachana nayo tondũ rĩrĩ wa karĩndĩ tũgĩcoka no irada ciahonire tukiachana nayo we leave it tũgĩtigane nayo tondũ rĩrĩ amutige tũkwaria ũhoro waku kana reke twaria ũhoro wa Duale na ministry ya health mena bilioni 11 matoĩ kũrĩa irĩ na marĩo wĩra makĩhuhia hena minister wa gĩthomo nake tũkwaria ũhoro wake Agwo Julius Migoso Gamba ona ndoĩ aritaga kũ nĩ rĩrĩ ndakorire tũrĩrakarĩra ndonire na tuendia tarĩ ndeto cia tarĩ ũndũ ũcio wĩna mwerekera mwega ngĩkwĩra atĩrĩrĩ minister ũngĩona kaĩ andũ aya mathomete nginya ha atĩ minister wa transport nĩ atuagwo minister wa kĩrĩa wa mathako kana wa security kana ukona mũndũ ũngĩ nĩ atuo ndagĩtarĩ no athomeire jaji ũmũthĩ nĩ minister wa defense rũciũ rũu rũngĩ nĩ minister wa health ũkarigwo atĩrĩ onakorwo no gĩthomo rĩ kamathomete kĩo tũkaga wĩ all rounded kaĩ all rounded na rũciũ no tuĩke nginya chief justice rũciũ rũngĩ no tu attorney general hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo nĩ wendagia president na tũkũhe ni na tũkũhe Kenya kĩrĩgwo tũkoragwo tondũ nĩ ithano ĩrehanda rĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũkũmũrĩka ũhoro wa Duale tũkũyũria ũhoro wa bilioni 11 na ciena rũma tamaka bilioni 11 cia SHA na andũ maragua gũkũ nja nĩ cancer matingĩhota kũrigitwo no hena bilioni 11 na manama ciũrĩte oro ũguo na minister arahuhia gũkũ esawa nginya ndaraigua ruo oka nginya interview nginya ndarabunjabunjia macia TV ona hena gavana waneanire ciakwa wa Mũthende cithiĩ cigeke campaign 10 cio nake nĩ minister wa gĩthomo Julius Migoso Gamba akorio Kenya rĩ tondũ nĩ minister wa gĩthomo rĩ gũthomithia mwana kuma natharĩ nginya university rĩ nĩ mbeca cigana ndoĩ mũndũ rauga niĩ nduĩke minister wa takataka nĩkĩ rĩu make Jaden agũtwara hau nĩkĩ niĩ no nduĩke minister agũtwara hau nĩkĩ kani atire ministry ingĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ witũ mangai nĩ ithuĩ bũrũri atĩ ona atongoria ciothe niĩ njugaga mesawa ndecia tũgwĩke interview tũikare twĩ light tũikare tũrĩ ahũthũ tũtikanogie mũthikĩria meciria na mũndũ tũngĩmwĩra akue ngoro ũguo tuaire ngoro na tũtirenda tũke tũkie wana ũrĩa tũmenyerete nĩ thaa ithano mũthikĩrĩria moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ndarĩ hakiri na ithe mau nĩ mamwe mama nĩ depression itakũgũrũka kanĩndĩ nĩ depressed sikupenda nini ni sijui neta kũgũrũka tũgũrũ ũngĩkiuga atĩ weciria maũndũ mamwe ta macio ũtangĩgĩciria nomo nĩ ndũngĩenda kĩtwambĩtwamũkĩre mohoro ma thaa ithano mũthikĩrĩria Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro
Inooro FM. Inooro Mearaho. Kama ni ndoto ya kweli itao Inooro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro maitha ririria thaa ithano. Ona thengia ya mwerekera wa president wa kuria arutwo aria matari maraingira grade ya 10 metikirio kuri na arutwo matari marona mweke ucio. Aciari na atongoria matiganite kaunti-ini ya Nyandarua riu maugite aingi ni ahinyiririku na matire na mbeca cia kurugamirira mabataro ma ciana ciao na nikio irio mucii. Na riu anyitite miruhonge-ini rwa githomo maroria thirikari kubacirira thogora wa mathomo na niguo arutwo othe magie na mweke wa guthoma. Ni mwandiki witu Peter Mwangi uraithirania ici. Riri kuri na arutwo aingi a senior secondary matari maraingira thukuru ni wagi wa mbeca gikundi kia arutwo kuma gicigo kia ubunge kia wa guthoma thutha wa gikundi kia andu a wendi mwega kumanyitirira. Aya ni arutwo maumite micii hatiriirio ni thina wa wagi wa mbeca na uguo kuhotomia mwihoko wao wa guthoma ona mahitukite kigeranio gia KCSE kia mwaka muhituku. Tugukite kunyitirira ciana citu, ciana iria citari iraingira cukuru grade 10 nio tugucemanitie haha Karau ACK tukigeria gwetha wagiriru nigetha tuhote kuona ciana icio ni ciakinyanira na ni ciingira cukuru tondu guo niguo kwagiriire following directive ya thirikari to make sure ciana citu ciothe ni irathoma. In fact ciana ni cikoretwo cigicokia nyingi tondu ona kuri amwe matari maingira kinya cukuru no ni gukena ndirakena muthenya wa mothe ni undu wa Honorable Wanjiru Wachira gwiciria uhoro wa ciana citu na tugakena turi aciari tondu ciana ici ni ikuroka guthie cukuru ona hari amwe me haha matiraingirite cukuru ni undu wa wagi wa mbeca na wagi wa indo cia guthie cukuru. Kiria kiratumite ni tondu kuringana na economy ria ikuo ni tuwe gutire na mbeca koguo aciari ingi ni ahinyiririku koguo matirare na mbeca cia kuhota kugurira ciana indo nigetha mahote guthie cukuru. Makiaria mari kanitha-ini wa Anglican wa Ol Kalou hindi ya mihang'o ino atongoria na aciari moritie thirikari guthugunda uria ciana ta ici ingiheo utari wa mwanya niguo kumahotithia gukinyira na iroto ciao ona thengia moritu maria mamagumire micii-ini. One of the major concerns I've been having ni uhoro wa mental health ya ciana citu. Ni turenda tukaria muno horo wa ciana citu tondu tukoretwo na ingi muno mareruta muoyo ni undu wa struggles iria cire micii-ini koguo ni turamariria muno tukamera meyumiririe rucio rwao ni rugukorwo ruri tofauti na matigakue maundu macio ngoro-ini ciao no mamenye Ngai ni akumaririkana na makorwo mari andu a kwiyaria makiria muno tondu twaga kwaria nikio turanyitwo ni depression na angi makeruta muoyo na particularly ciana ici murona itari iraingira cukuru. Thirikari metekire gu support ciana ici citu tondu ciana ici nicio athamaki a rucio na magiaga guthoma no tukorwo tugika kindu gitari na tha. Uguo no hoe thirikari ma support ciana ici citu tondu ciana nyingi muno itathiete cukuru magerie kuma support ona mathie cukuru. Oho thirikari no yuritio kubacirira thogora wa githomo niguo ciana nyingi tikorirwo ni mweke wa guthoma. Ngiriboti Inooro FM kuma tauni ya Ol Kalou guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Atongoria amwe kaunti-ini ya Narok ni meranire guthie na mbere na kunyita baru thirikari matongoretio ni Gavana Patrick Ole Ntutu augite thirikari ifati kuheo kanya tabarira iria ya betie. Mwandiki witu Narok ni Wanyoike wa Mbugua.
Akiaria ari mwena wa Merero gicigo-ini kia Mbunge kia Narok ya muhuro hindi ya kuhingura project iria ciakitwo ni county ta thibitari ya Olemegenyo na ECD. Ndutu ni oritie mbeu njithi matigetikire kurumirira na kuhuthirwo ni ateti aria mataramarehera umithio indi marenda kuiguna o ene. Mimi naomba sana vijana wetu msikubali mtumiwe na watu ambayo hawafanyi kazi, hawajui watoto wanatakikana wapewe basari, hawajui tunataka barabara, hawana plan, hawana manifesto, hawana track record, hawana kitu, kelele tu. Kama umeshindwa kweli na kazi, utafanya hii kazi ya hii dunia? Hii kazi inataka mtu iko na akili timamu na ni mtu anaelewa nini nafanyika, sio kupiga tu porojo. Wananchi nyinyi mnataka watu ya porojo? Hapana. Tunataka kazi ifanyiwe. Ni kweli ama sio kweli? Ndutu oho akiuga kaunti-ini ya Narok William Ruto ni anyititwo mbaru na njira nene na ni makamucagura itena ria keri na kugona gitaro-ini kia Afrika ya irathiro gutire mutongoria wa bururi uthiaga itena rimwe. Sana kaunti ya Narok sisi tunasema ni 2 term. Kwa president wetu akituongoza, governor wetu kwenda mpaka chini ni 2 term. So ukiona mtu anasema 1 term, ujue hiyo ni mtu ya Gachagua na laini yake. Hii ya William Ruto na mimi ni laini yetu ya 2 term. Election juzi tumefanya pale Uganda. Ni mzee Museveni alichaguliwa. Hata sijui anaenda sasa mara 20. Hii mama Suluhu alichaguliwa juzi. Hata hii yetu. Hii ni mtindo ya East Africa. Ya kwamba watu wanaenda 2 term. Hata hii ya William next year anaenda 2. Bas. Hii story ingine wajana nao wapige porojo yao. Kwa sababu porojo yao ni ya Nairobi na hiyo town nyingine kidogo. Amwe aria marahirwo kamweke ga kwaria ni matugeretie gavana uyu ni wira uria akoretwo akiruta makiria uthondeki wa mabarabara na mathibitari hamwe na gwaka mathukuru ma ECD. Sasa acha nikushukuru gavana kwa hii barabara umetutengenezea. Hapo kwa booster ilikuwa imetusumbua sana. Tulikuwa ikinyesha tu tunawacha mapikipiki zetu huko Soga huko chini. Lakini kwa saa hii iko sawa. Tuongezewe tu mara kuanzia hapo Isoka mpaka hapa kwa shule. Hao watu wa jamaa wa bodaboda walikuwa wameimba 1 term. Acha nikwambie ukweli. Walikuwa wameimba 1 term kwa gavana. Lakini venye ulituletea hizi matinga wakaanza kusema 2 term. 2 term. Giripotera mucibo tuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Amukira mohoro mangiki hada thaa thita gitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Aria muthia akirafu kia AFC Leopards makinanio wana igwe mahotire ligi ya Flori Kenya Premier League akwari mwaka wa 1998 akimera giki makihuria ngoro cia mashabiki na nsemi mwihoko munene wa kuyukia gikombe kia ligi akuona mahotete ngucanio 10 makahura draw 3 na kuhotwo maita meri peke yake. Hihi Leopards marena uhoti wa kumatha uhotani wa ligi rita riri. The center forward Robert Wamaina kuma Naikuru neraneirie na ataramu na agatuhaririria rivoti ino. Yeno egithiaga na mbere kocha wa Njorua cia gabira ka maguru bururi-ini AFC Leopards niwe Fred Ambani augite ari na mwihoko munene kirabu giki nikio gikurirukia Federa na kuyukia hotani wa ligi ya KPL. Lazima fan pia sports kera, ndio lazima turudishe mafano wetu. Electro wamekosa kwa miaka 27, lazima turudishe na tukunenda taji. AFC na mangetheria ihinda iraya ni Gor Mahia matongoretie ligi ino ya KPL na points 36 wende marethe mwena wa mabao maria mafungite. Washington munene ni kocha wa tene wa kirabu giki kia AFC ona akiuga ari na mwihoko munene ni gikuhotana. Tuko na matumaini kubwa sana AFC itafanya mambo big this year, but not so much pressure. Inafaa to believe tutatake game by game. Kuringana na munene ugite AFC ikoretwo na ihinda iraya ria kumatha hotani kuria ikoretwo weru-ini kumatha gikombe giki kwa miaka 27 mihituku itari yacinda gikombe giki riu munene akiuga ni ihinda ria Boniface Ambani kunina nyota ya miaka ya kirabu-ini giki. Charles Okwemba ni muthaki wa tene wa kirabu giki kia AFC Leopards. Ikienda kukua the first year that AFC itabeba trophy after a very long time, itatu make sisi happy sana because tumekuwa
part of the journey. This is our family. Kiangalia matokeo yao msimu huu ni matokeo mazuri sana na ya kutia moyo. So FC Leopards wana uwezo wa kuweza kushinda ligi msimu huu. Oho Kwemba arauga kirabu giki ni kirabatara kuhita athaki a mbere timu-ini ino niguo guteithania na mastrikers ndumwe na forward Samuel Sesenyonjo, James Kinyanjui na Bebeto Ronald. Nikiangalia FC Leopards hawa I wish wangeza at least pia kupata katika ile dirisha ndogo ambalo ni la Januari, kama wangeweza at least kuweza kuongeza timu kidogo nguvu kwa kumpata mshambulizi ambaye ni mfungaji bora zaidi. Ukinyiria leo wanachui nio mari hega makiria kuhotana ligi ino ya KPL thutha wa kuhotana ngucanio 4 kirumaniririo iguru ria Gor Mahia aria nao mahotanite ngucanio 3 kirumaniririo handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina. Akoge jorua ya thi mahenya-ini ma marathon mwena wa Iretu Perez Jepchirchir niwe riu nuwo gatongoria gikundi kia ateng'eri kuma guku bururi-ini ihenya-ini ria London Marathon tariki 26 mweri-ini wa kana mwaka uyu. Gikundi giki kia nyarari 4 ari hamwe na jorua ya mwaka wa 2021 London Marathon Joycelyn Jepkosgei na jorua maita meri ya Boston Marathon na New York City Marathon Helen Obiri. Ong'ethaniri munene wa Kenya ya ukiuma kuri thu ciao shahida iraya bururi wa Ethiopia Sefa na jorua itaitano cia Olympics Zefana San akuma Thenethelads. Jepchirchir oraniti hoti wake miaka-ini ya ica ikuhi akihotana Boston Marathon mwaka wa 2022 2021 akiyukia ihenya ria New York Marathon na ihenya ria Marathon cia Olympics cia mwaka wa 2021. Now aikari na nyitemi a mathako kaunti-ini ya Kirinyaga ni mathite na mbere kuria ciuria iri cironeka itari na mucokia acigi kiharo kia Wanguru mwena wa Mwea na kira gitari kia hingurwo niguo muingi na athaki makorwo magigitumira. Maraneirie na mwandiki witu kuma Mwea Johnson Muriithi. Huku tuna stadium ya Wanguru iliisha. Hiyo stadium haijawahi tumika na iliisha. Ni mwingi na atongoria kaunti ya Kirinyaga mare makoretwo makirandura kuvingurwo kwa kibaro kia mithako kia Wanguru International Stadium mwena wa Mwea na muthenya wira mujumbe wa guthukio thiini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga niwe Bosco Gisangi ni arakorerwo akiuria minister wa ugiteri wa thiini niwe Kipchumba Murkomen riracerete mwena wa Kirinyaga ya gatagati, kwa sababu tuko na vijana wengi sana wanacheza mpira. Stadium ilisha 2021 na mpaka saa hii hiyo stadium bando nyasi inaoza, viti bando zinaharibika huko. Tunakuomba uongee na rais na waziri wa sports waweze kutupea hiyo uwanja iwe inatumiwa na hao vijana wa Kirinyaga. Na thengi wa ciraniro nyingi kuma mwaka-ini wa 2022 kibaro giki ni gikorwo gikivingurwa gicoe kibeo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nigetha gikorwo gikivuthirwo ni mwingi wa kaunti ya Kirinyaga. Riu minister wa ugiteri wa thiini ni arakorerwo akiuga thina munene ni gukorwo ati uri akorerwo akibeo kandarathi ya kibaro giki ndari vito ciringi milioni 20. Na hapo nikakuwa waziri wa sports, naelewa sana mambo ya Wanguru Stadium. Najua kwamba contractor amebakisha tu pesa kidogo ya 20 million ambayo inafaa kulipwa, na pia to sign transfer agreement between national government na county government. Tukubaliane tukiwawachia stadium mtachunga aje ndio wananchi waweze kuendelea kutumia kwa miaka mingi. Nikirudi Nairobi ndamwambia ndugu yangu Mheshimiwa Mvuria ya kwamba hiyo Wanguru Stadium iweze malizwa na kupeanwa kwa county government ndio wananchi na vijana waweze wakatumia tukienda kusonga mbele. Inoro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muriithi. Muthia ja wa bururi kiama gia kuramata gabira Africa CAF nikirutire coach wa timu ya bururi wa Senegal Pop Chao mukana wa gwikara ngucanio-ini 5 cia timu iyo mbitĩka-ini cia CAF ari thutha wa ngahiha iria cionekanire hingo ya finals cia AFCON bururi-ini wa Morocco. Ndumiriri-ini ya CAF Chao onekanĩte na ihĩtia rĩa gucocera ngũĩ na kurugamia ngaragano iyo tariki 18 mweri-ini muthiru muciĩ-ini wa Rabat kuria Senegal yahotire gikombe na makianũra Morocco na bao imwe hatari macokio. Athaki Lilman Dae na Ismail Sarr aria mari ligi-ini ya EPL ono makihingirwo guthaka ngucanio igiri cia CAF akumana na mutugo wao kuri referee wa gatagati muthi ucio wa finals. FSF Senegal Football Federation igitoshwo $615 akurumirira mahitia matiganite kiharo-ini muthi ucio wa bitika ya final.
Bamba mwana michezo uguo niguo iharo-ini gutarie njata the Super Lady mugure wa Karuiro. Mituva wa mathako na Noro FM. Moko mewira-ini matume thini wa thiririka Amire yari kwa turia terere no sio tare akiri na izo tukiga terere ni baba Adugirisha ni mwago na wira Korea Tom Serere ruga watu adukane mamenya ndio nda gukoba no hoka mundu mwendia gecira ni giteo wina kio kamera terere abaenderio Ibibi gakenga Kadue kamode we mwire ibiru na kamode theka hana njahi Mserere Wakarede wa Daisy Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonatu Wikonyore Wakarede alaida ranginya mahoya Utheru na uthaka ni undu wa gwitira Kindu o giothe kiahuthirwo uru gituikaga thumu Sera miendaga o kanini tikwe mota amwe mota ota kugenda piling ngothi yaku yari horo wa peeling yari horo wa kunuka ngothi nitakwiongerera layers nyingi eno iguru riengi no na ngothi yo yaku no uigwe ni ambia kugia na mirarako kana mitunda o undu uri utekwendaga githe tiuthaka tugucaragia kanini ni karaigana Utheru na uthaka ni undu wa gwitira Muthenya nugakia Baba anyambararie muno Njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarira ya thiririka na Wakarede na Kamode Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana kuona mutumbi uire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria Niweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na Wakarede na Kamode thiini wa Inoro FM nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiini wa Mserere Wakarede wa Daisy na Simon Kamonde thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka Wakarede wa Daisy na Simon Kamonde tugithiririka no vito kanigisura maya magesa magenda yo mwanyira nako makwa momoga kana koneka munguna makwa momoga kana koneka munguna kamu eka munguna ukuira no tanje kinoko ya gatiba ationeka gatigua kana mukumerie Kanyomagereria gokue atigotinio Kanyomagereria gokue atigotinio Aitonege nagakioragia koimire nako Kakorire kaieto kibetine mikora Kikaiwe
nyumba ngekora tio ya nesiragia nakinya nyumba ngekora tio ya nesiragia kamu eka Mungu na ukuya no tanya kinoko ya gatiba kationeka gachiguaga na mukuberie kanyomagereria gukue atigotinio kanyomagereria gukue atigotinio akaneka gomba yana nyundome amamba ayo ndena arakarire mono ndakairia akinjoria wakabu kayorandwa mwana akioria toraruga keto tikararire igane giako hukuma ende onge gya mundu igane giako hukuma ende onge gya mundu kamu eka Mungu na ukue anotaje kinoko ya gatiba kationeka gachiguaga na mukuberie kanyomagereria gukue atigotinio kanyomagereria gukue atigotinio anena makwa maura odi muthenyo cio igicerero ngakarutire indo kabati turire kwara tondo no gakinyire giti nandikaingatane tondo kare na nda yakwa nandikaingatane tondo kare na nda yakwa eka Mungu na ukue anotaje kinoko ya gatiba kationeka gachiguaga na mukuberie kanyomagereria gukue atigotinio kanyomagereria gukue atigotinio Osiri Tamberi Orea Japan Ona melodi yako wakagukune ndore na koleka Mungu na mugunda karemeka na gatuika hoa tigatwire ng'ombe mautine tondo waime ikura nguo kwaneka nogetanire ikura nguo kwaneka nogetanire kamu eka Mungu na ukue anotaje kinoko ya gatiba kationeka gachiguaga na mukuberie kanyomagereria gukue atigotinio kanyomagereria gukue atigotinio tũngĩhĩtania gacomokaga ihenya ũtukũ imamoragia mũrĩmi ndĩkĩororia mwana ndĩnakinyaga no ta gũteng'eria mũbira nathiĩ gũka gũthangariwa ngũka gũthakũ nathiĩ gũka gũthangariwa ngũka gũthakũ eka Mungu na ukue anotaje kinoko ya gatiba kationeka gachiguaga na mukuberie kanyomagereria gukue atigotinio kanyomagereria gukue atigotinio wajenie oya oyo ndebeza nokaiwoma ukue waka Mungu na neonogoraga akironduko na gatakarairĩro kiuga agĩrakarakanegena gũgatuka ikarũrũta kabiribiri gakanogo ikarũrũta kabiribiri gakanogo eka Mungu na ukue anotaje kinoko ya gatiba kationeka gachiguaga na mukuberie kanyomagereria gukue atigotinio kanyomagereria gukue atigotinio arani wa Shepherds
Adea mando no mwe uguro Aende kaguro kaigana irongore akigwa Noni makaga tondo kwende tuigana naga Noni makaga tondo kwende tuigana naga Kamu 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 kuna Ukuera no tanya kinoko ya gatipa Ationeka gajiguaga na mokuberie Kanyomagereria gokue atigotinio Kanyomagereria gokue atigotinio Kono wena yendia kerete wekono tete Aitoeda yoka mungu nane kendo wakwa Nawe terere tomo siare mole na baba Ego vete kiego kue atetigotinio Ego vete kiego kue atetigotinio Kamu Kamu nguna Ukue anotaje kinoko ya gatiba Kajoneka gajiguaga na mokuberie Kanyomagereria gokue atigotinio Kanyomagereria gokue atigotinio Oh no no! Toka! Ulemi wende! Dale rasta! Toa muziki! Epo mono sana! Mono sana! Awai! Osirida! Eta wa muremi wa kahava! Rweta kwa kamungu na roro! Aiwa! Aidariando aquí mono! Iwa! Negato la vaca! Kire gatoero. Aiwa na kia men. Power. Iwa. Wapi kaze? No. Muremi wa kahava natorio hau niguo wetekia ni masa ya muziki yakwa sana reta gonetoke na roro noro muremi wa kahava all the way kuma Kirinyaga county taiwa mudi oi sana Kirinyaga iwa roe bone dawa samora Osionie Adone makene Tokane Karia tare na maera wane ya moisi Itagwa more migo siarone kanutu Musia wadogo wera wado etukago Ikiona kera musio yangu etangita Ikiona kera musio yangu etangita Tamano wakoa Ekiano tukene, tuburudike kidogo Wefera wego, nanajitokio ni kuru Wefera wego, nanajitokio ni kuru Tuke mzae Mkunyi wa kitandore kere yekoni Uri wa ndarama doga tingwa thutha Na kere tare na wake ni ate thingo Na uniguwa ikioka ni athiginite Na uniguwa ikioka ni athiginite Nduthie rwimbo Vire ciana ni ciaku Nyoia njoero ni yaku Mahota uthie na mwena Wine kinyorenge njoya Mahota uthie na mwena Wine kinyorenge njoya Rwimbo ni dawa Ni dawa Twende Hapa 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 hapa
Mothe ne muthenya witũ wa gũkena Mũkũrũ na ũrĩa mũnini makĩina rũrũ Na tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mwamũre Atumia kemika ĩmwatwari Atumia kemika ĩmwatwari Vera mama, tingiza ngoma Ota mere na kuna, nemboro tikere mundu Ota mere na kuna, nemboro tikere mundu Wanadukira Mama, iso Wajiaria Tigakwehora wakahora na meciria Wĩingĩria nyũmba mwagara kũrĩa arĩa angĩ Mwana ciũmbe cia Ngai Ngai na ciĩkeneire Ionage maraina gũkũmena thĩna Ionage maraina gũkũmena thĩna mũingĩ kwĩ waku Mwĩrĩre tũrĩmo twega mũndũ wothe acanjamũke Ũtware chini kwa chini Wĩine nginya ũtinie njoya Ũtware chini kwa chini Wĩine nginya ũtinie njoya Rwĩmbo nĩ rwega Igo Kĩvoi Wekelea Twende chini Mũrĩmi wa kahava rwĩtagwo rwĩmbo nĩ ndawa twakũnengera igĩrĩ ciake na cioka ciĩ back to back Son of Kirinyaga nĩguo wamũigua nama kamenya Ngai nĩ aheanaga iheo iguĩte na bado alafu mũndũ ũrĩa wahũragĩra maika mina mũrĩmi wa kahava nyĩmbo alikuwa sawa ũroringithĩrio ĩno nĩ mumu ũringithĩrio ndĩ na twana twakwa beautiful music Nĩkĩ kĩega kĩiro mbura kĩmbiũte Nĩkĩ kĩega kĩra ihuta ndoiga Macwiti wangage wa kĩnyũngũ Nũ ũcio John Walker mũrĩithi John Walker rũrĩa rwa mũrĩithi John Walker nĩ ĩrĩ nĩ ihoya njuge ngemio njigwe Jugaga gĩkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na rũme Ningĩ kĩninwo nĩ ahiki Ndeithia gũkĩra tene nĩguo ngemathire Reka mĩrengeti ĩtuĩke thũyanie Reke ngĩe na indo nacio nguma nogoci nĩ igũgũcokerera Ainaga wega Thia korasi Au Ugia ahiki njugia rũme Au Rĩrĩ nĩ ihoya Njuge ngemio njigwe Njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na rũme Amen nĩ ihoya Ihoya kwanza Ĩrĩa kĩrĩa mũndũ akinyĩte handũ atege ihoya ta rĩu ũcio matirĩ ndatekĩ Atiga tũthiĩ kwa Gĩkũyũ nĩtũroka mũthikĩrĩria no mbere ndaya mũthĩ nĩ Thursday nĩ throwback Thursday nĩguo thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tũgwĩtĩre mbeca cia changamkia na changamkia mũthikĩrĩria ciringi 10,000 ikorwo ciĩ ciaku thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2# *236 very good na nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ nĩ Nyambura Nyambura aranjĩra tũgeithie mamu wao etagwo nyina wa Njoro mwena wa Njoro etagwo nyina wa Waweru na wa Njikũ ageithĩke na tũmwĩre mwarĩ arĩ ocabe mwena wa Gulf thank you sana Maura Manchester na kĩarĩ o gũkũ tacokera hau hakuga ngemi Rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ rwa kĩrĩa rwĩmbo ngemi rwa ngemi atumia na mũtakĩrĩ ngemi ũkugĩte ũkĩinĩte hau nginya niĩ ndaigua naigua kĩiga ngemi ndarigua ĩni biũ kĩiga ngemi ĩni ugĩra wenda njuge ngemi yugaga ngemi tauga tiga nĩ hanini ũngĩrĩ mũtumia arĩa matikinyĩte hau atumia kaĩ mũtakĩrĩ ngemi wenda kũigua ngemi ĩringaga ngemi ũciringaga wega biũ ta mũtumia wĩkindĩrĩte
gikoragwo ndikindire kamwete gikoragwo ndikindire kamweci ivyo ekindirite ukaihora jene haha Omothe nĩ mũthenya witũ wa gũkena Ũkũrũ na ũrĩa mũnini makĩina rũrũ Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre Atumia ake Atumia ake Twarire kũtukira cigwa Mama tingiza ngoma Bata mbere kuka Nembaro tikere mũndũ Omothe nĩ mũthenya witũ wa gũkena Ũkũrũ na ũrĩa mũnini makĩina rũrũ Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre Atumia ake Atumia ake mwatwarire kũtũtira Tingiza ngoma Bata mere na kuna Nembaro tikere mundu Mere na kuna Nembaro tikere mundu Nembaro gawa Iwa Samara Gawa ndwa interview gawana hika Gemita icio cigagwo hika Othoni wakwa na ugakuwa soda icio ngemi nĩ kabisa akere kabisa agawana hika Maura Manchester kuhika na ngemi rokira ha ĩtondũ atumia acio arĩa mathiaga gũtũma ndũ atumia arĩa mahikĩte rĩ nĩo matũmagwo ithemba nĩo matũmagwo kũrĩa kũrathiĩ o kũracia nĩo mathiaga ngemi icio cia ngemi itakĩrĩ formula aca nĩ ire wĩra cirauge cirauga ngemi wĩra antifidelis yauge wĩmenye ngemi ti ngemi cirauga ngemi ndangĩmenya ngemi wakarĩndĩ no kinya wanahika asa ino korwa nawe no kũrino aneke kana wanahika niki ngemi itakĩrĩ formula gũtirĩ mũhiki o ũguo mũhiki oro ũguo atĩ gũtakĩrĩ mũndũ akũgamba riri na kuongerera kĩrĩa thauti angĩkorwo no mũndũ wothe angiuga ndwĩre cirauge ngemi ciugagwo nĩ mũndũ wanahika muno kuhika ataikarĩra harĩa gwĩka interview nĩ ithano cia kahĩ no njugithie ithano cia kahĩ ingiuga ithano nĩ gwathũka hena atumia gũtigithia mawĩra wamenyeire kũ nĩkĩ ngemi wamenyeire kũ akari wai taugeria kuga okay aca athuri matiugaga ngemi cio nĩ mũgiro cio nĩ mũgiro cio nĩ ũru athuri matiugaga ngemi athuri nĩ kũrurumĩria athuri maugaga na atumia makagamba makauga ngemi nĩ mũhiki ũrauma nĩ kũracia hana tũhingĩirwo ngeti wakarĩndĩ haha rĩ mena mũtumia ũngĩ anyitĩte mwena ũrĩa raitha ĩcinagwo nyĩmbo irĩkũ raitha nĩicoke thutha cioke ikĩũraga niĩ nĩicoke thutha wewe nĩicoke thutha nĩicoke thutha nĩicoke thutha karĩndĩ wanahika ariama asa icio wanahika nĩ kĩratũ gĩa cirũ kĩratũ gĩa cirũ nĩ kĩreko gĩcae nĩ kĩreko gĩcae kĩraumire Dubai nĩ kĩreko gĩcae gĩcae kĩra mũigana nĩ kĩreko gĩcae nĩ kĩreko gĩtirĩ na ndira nĩ kĩreko aginya wana tena guo wakare
Reke. Andero aruta mawira ma gutindithia keki. Asa nditheka uguo. Wamenyeire kuga. Ngemi na koritwo ciirutagwo ti ati. For real? Na nĩ ndonio nĩ mũndũ. No nĩ ndĩkwambia gũthiĩ magongo. Na cikithia magongo na no. Na namba yaku nigetha no utindithia keki. Ma. We no utindithia keki. Na no uthikithie. Ngemi itigwo keria ngemi mathiko-ini. Ndũngĩthikithia. No uthie ithemba. Imwana ciarua. No uthie kou na no uthie uhiki no uthie anniversaries na no uthie birthday heana namba yaku nĩ ndwa kamweretho heana namba yaku nĩ ndwa mũndũ muthikĩrĩria njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi ũrĩhagia atĩa twambĩrĩria ona package yakwa niĩ ona nĩ ndĩrutagĩra niĩ ndikona maũndũ maingĩ bata nĩ maguta na no njĩte igongona ũrĩa othe ũngĩkorwo rĩ narĩo no njĩte ithemba no njĩte ũhiki no njĩte nginya ũthoni no njĩte maũndũ maingĩ we nginya kũndũ kwĩna mbũri cia thuri nĩ njũkaga wĩna ndagĩka igĩrĩ cia kwendia namba yakwa ngenda kũnjĩta nĩ kĩbũgũ 723 7 kĩbũgũ 9 okay kana magucaria harĩa Facebook yakwa muthikĩrĩria nĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi TikTok nĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi ũngĩenda ũtungata wakwa ngemi nĩ njugaga na nĩ ndĩ appetite bata nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu Gĩkũyũ oi ndũĩ ithuothe tũrĩ a maina ima nĩ ũnjĩraga maku nĩ marĩa marĩ ngotho marĩa marĩ ngotho nĩ moyo gotho na nomo makũrũ rĩu maku nĩ manduti nĩ ũhũthũ kau nĩho itarĩ ndenjera wegai hau ndũrĩ ũka kahora thingira nĩ ngwenjera tamba nawe wĩtambũrũkie ũyũ tombo ndagwo wa Mbare ya Thuo nyũmba ya Kĩbinge ũyũ anendaga Mbare ya Wariũa na ngiuga no ithuĩ a mbura no ithuĩ a kĩũrũ rĩu ũrĩa makungu wa ngũgĩ na nĩ kuma kũrĩa metimindigi magũrũ kũrĩa Kĩgumo kũrĩa Mũthithi Gĩthembe rũgongo rwa Kahumbu kũu nĩkuo gwaitũ nĩguo na ndiagĩũka rĩngĩ baba nĩ ũhoro mwega rĩu rĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte kwaria ndeto na nĩ mwaka mũthiru na twaciraga ciĩgiĩ ũhoro wa thuri na mũthuri ahĩti ũrĩa atuagĩrwo rĩu harĩ mũndũ wanjũririe kĩũria njĩra atĩrĩrĩ nĩ kwanakinya atĩ mũhĩrĩga kana nyũmba no ikare thĩ ta ũrĩa wanatũtarĩria atĩ mũthuri nĩ aingataga mwana na kĩano tũtarĩria wega nyũmba kana mũhĩrĩga ũngĩ arakaririe bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ nĩ kwagĩaga na matua ma mũthemba na cira ũyũ waciragwo nĩ ma rĩu nĩ kwarĩ igoti Gĩkũyũ-inĩ na igoti rĩarĩ o thĩinĩ wa kũndũ guothe tondũ nĩonaga athuri a kĩama wonaga tiga nĩ andũ mamonaga oro ũguo rĩ tene nĩo maikarĩire magoti thĩ nĩguo cira nĩo macirithagia gũta mũthũngũ atanoka Mbare ya Nyakerũ nĩguo na onoka nĩ maire kanya mathiathiĩ nĩo marĩ athamaki a kũrangĩra kĩrĩndĩ kĩrũrĩrĩ na cira ũrĩa waciragwo kwa mwana toguo gũingatwo na kĩano rĩ athuri a kĩama nĩo meraga ithe wa mwana ũyũ ũkinyanagia na hau mũndũ nĩ aganire mũno na andũ aku ũkĩonaga na kana oragane ũrĩ hiyo reke mwana ũyũ wika atĩ nĩguo ndakonaragana ũrĩhe reke akoragwo arĩa mũndũ ũcio oraga rĩu nĩo maheanaga rutha nĩo yarĩ ta kanjũ ya matũra koguo rĩ mũndũ angĩaganie ta rĩu tuge mũthuri nĩaheo maũndũ ma gwake na nĩ mũici kana nĩ mũrogi na nĩ akararia athuri akararie mwĩrĩga na akararie nginya nyũmba yao o nginya gĩthaku na Mbare yao mũndũ ũyũ nĩ agakĩene nginya kaka makanjia kũrigwo rĩu wakĩrega andũ aya othe rĩ rĩu ũkĩrĩ waki nĩguo kuma hatirĩ ũndũ ũngĩ athuri maciraga makĩana nĩguo mũndũ to nĩ aranire mũno na nĩ aranyua karuma athuri akameta tũthuri na nĩ aranyua kanyarara aciari kana anake anini na ndarĩ na gĩtĩo na rika tena mũno makĩria kũhũra mũtumia akenda kũhũraga kana akoraga ũyũ rĩu harĩa tũrĩ
no tuingatire kundu kuriku guku nyumba yawe ikaheana rutha githaku kiao ikera athuri tuingatire mundu uriku uyu no ndungikiota kuma nyumba nyumba ndiumagwo no mwire andu wikaga atia ni umagwo no mwire andu akumenari na mbari nyene ni akumenari nyumba igaikuro thie na nyumba yakuro thie ri no amenya ruciaro rwaku rwa gatatu ni rugacoka ku ruka na thenge na ndegwa na ngoima ruciaro ni muhiriga riki uguo matigote wate for good acha ruciaro rwa gatatu ni ruka rwitheretie ruga ni guka wari ndurika na uguo macoka mucie niguo wawe mugiagutherema kana mugairathi mukora mugathi ruciaro rwa kana gatatu ni wekate uguo mundu ni ikatagwo nyumba yao na athie niguo mathia makora kundu gukurite utana ta kwa magatuika ku athiaga ciarwo ni ona ni ikamba ni ukathi ona kana gikungi gikora itukundu taita kia mbugurana ya kungi ucio ni muthuri tirongo makungu wangu umuthi atotwara ai nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwe shabuno kirogwa ataira kirotherema ucio niguo unduire witu ikaukate ndiekatei ndoiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ twariake ngoro gĩtihotanaga ĩno mĩtugo yaku cikũ nĩ arega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica kateinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga kĩũria kĩa mbere ndĩrenda ũtokerie nũ wakũhe iria atĩ mbeca nĩ muoyo o hĩndĩ twacemania ĩtagia mbeca njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica katĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga irionea cirĩku-inĩ nĩ anema cikũ njĩra kaendaga atĩa na arũme tondũ arũme gũcenjanagia ta nguo tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca na wateo kũiga arũme othe nĩ nyamũ na wateo kũiga arũme othe nĩ nyamũ cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica katĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga rĩmwe ngũroraga niĩ ngakuiguĩra tha nĩ tawaro irona mũrogia gĩkwa tondũ mwaka cikũ no nginya ũrute nda ũtecenjio na matu-inĩ ndũgatonya ũtecenjio na matu-inĩ ndũgatonya cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica katĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩku ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga gũtawa exhauster aũraigua uonacio cikũ nĩ cia halo we mwega nĩ kwega Wangarĩndĩ kũhana atĩa ndĩ mwega tũracaria cũcũ Sabina wakĩa cũcũ kũhana atĩa cũcũ witũ ndirĩ na ũru no gũkena haha ndĩhurũkĩire hoi wĩ thĩinĩ wa Inoro
Thĩinĩ wa Inoro, nyonaga Inoro. Okay. Tamba ũgeithie Kamonde. Ro aku cũcũ. Kamonde. Ũyũ niĩ. Bwana. Nĩ kwega mũno. Ndĩna thayũ. Wĩna thayũ wa Mwathani? Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani. We wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno. Ndata Jesu na ngahonoka mũno Kamonde. Na nĩndaigua wĩ mũke. Nĩkĩ wagĩte? Atĩrĩrĩ. Ũrũtana nĩ rĩrĩ. Ĩno wĩkũigua nĩ ũndũ ndĩrauga ndĩrenda kũraithia Kamonde ndamonire thimũ-inĩ ya mũndũ. Wonire agĩka atĩa? Nĩkũina wainaga waina wĩcoka ũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ina ũguo rĩu gakĩũra. Tatene atĩrĩrĩ cũcũ. Wĩtagwo cũcũ? Sabina wa Kĩnũ wa Werũ. Wĩkũ? Kĩrĩnyaga. Tera mũthikĩria witũ wĩna mĩaka igana? Ndĩna 90. Mĩaka 90. Na ndiumaga Kameme-inĩ. Ndumaga Inoro-inĩ, nĩ Kameme ka Inoro. Nĩ Inoro. Hau ndiumaga na ngĩthũka njiguaga ũru mũno ta ndĩ mũrwaru. Iĩ ngĩthũka rĩndiũ? Nĩ rĩndiũ yakwa. Twĩrĩtwo ndumaga Inoro na tũkerwo nĩ wendete wa Karĩndĩ na Kamonde. Mũno. Na ithuĩ twauga tũgũ surprise mĩtambo-inĩ. Ndatwakwa ngwenda. Atĩrĩrĩ. Cũcũ. Nĩngona karia toka ndĩmũrugĩra gacai na ndĩmũtemere kĩgwa. Ima igua tana. Ni. Rĩu rĩ. Ũkũruga kĩranji? Ũkwenda ngũrugĩre ndũĩ. Rĩu tarĩu ndĩna gĩkwa riko. Nĩ ũndũire. Tamu. Naigua nĩ kĩndũ kĩega. Mũikaraga naũ? Gũkũ. Ndikĩrĩ na mũtumia wa mwanake wakwa haha. No nĩ njikaraga nyiki nĩ ndĩrutagĩra tũmawĩra haha na harĩa hangĩ. Ndikaraga thĩ ta mũndũ mũritu. Ĩno nĩ cũcũ mwega ũcio tũraikara thĩ na mĩaka 90? Niĩ ndikaraga thĩ. Wendete kũrĩa kĩ mũno cũcũ witũ? Atĩ kũrĩa? What is your favorite food? Yote. Yote nakula. Very good cũcũ. Unajua Kiswahili? Kidogo ya Mama Jerry. Nini? So unapenda kukula nini? Nini? Unajua ile inaitwa nini? Mbuzi. Uko na nyama ya mbuzi na nguruwe, yote nakula mimi. Na unaendanga kanisa? Sana. Unaenda yote? Unaenda kanisa gani shosh? Uru gospel. Aliwaria gĩthũngũ. Alafu shosho. You know English? English no. So, you don't know English? English no. Ndio gĩthũngũ. No gĩthweri nyoramenya wega biũ. Kidogo. Sasa Manjeri na kuambia hivyo. Wendete rwĩmbo rũrĩkũ mũno cũcũ? Rwĩmbo? Wakĩgoco ruothe. Acaina rũmwe nĩguo tũkũinĩre haha mĩtambo-inĩ na ithuĩ rĩu. Onoko nĩ rwakĩro. Mahĩndĩ momo.
ndara kiro na maende mamu no rwega Nĩruo rwega nawe Arota na rĩu nĩ mũgoka tũine ka ndĩraina nyikia Aca mũkũina na mũtumia ũcio wa mũrũguo wĩ hau Ithuĩ na ithuĩ tũbange mũthenya witũ na Kamwende Tũke tũgũcerere cũcũ witũ Mũngĩka wega atĩa ndakwĩra Then tũkwĩra we love you Coke guo na Gĩthũngũ I love you We love you. You love you. Modugaga I love you too. I love you. Too. I love you. Too. Eh. We Kirinyaga ha coco. Kirinyaga. Ha. De kagumo no de handu hetagwo riri. Ya Mbagathi. Tageithia andũ erĩ hau makũigue mĩtambo-inĩ. Geithia andũ erĩ. Geithia andũ erĩ makũigue. Kwanja ngwamba kũgeithia Reverend witũ. Waũrũ Kariuki Mũcangi. Na ndimwĩtaga ũguo tondũ nĩ Reverend. Ndatengũragwo Ndatengũragwo. Nina twana twakwa tothe na mũthee wakwa tondũ akĩrĩ oho na no mũkũrũ tani. Eko mũthee. Kaka mukaya gaithi. Etagwo atĩa mũthee? 90 years. Mose shua werũ na ikaraga kĩandai. Athire gwetha na tu akĩndigaga hahurũke ho. Ena mĩaka igana? Ona makĩria yakwa. Atĩrĩrĩ. Atĩa? Atĩa kũ? O kũndũ wĩtagwo kĩandai kĩandagai. Kĩandai. Rĩu rĩ nĩ ũmwendete? Mũno we ta cukari. Atĩrĩrĩ cũcũ. Na rĩu tondũ mũthee nĩaragũthikĩrĩria rĩ. Mũine karwĩmbo kamwe ka wendo karĩa mũinagĩra mwĩ kairĩtu. Aca honokete ngathira kau ndikũina. Ndũkĩmwĩre ciugo igĩrĩ cia wendo. Tũmwĩre ciugo cia wendo. Rĩu no ndĩmwĩrire Ngai amũrathime mũthee nĩ Moses wa werũ nĩ ndĩmwendete no ndikũina rĩu wanjĩra. Ndũĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ. Atĩa? We nĩwe njata yakwa. Aca. Thank you cũcũ witũ. Nĩ ndagĩkena. Ona ithuĩ nĩtwakena Ngai akũrathime. Nina ngaithia kanitha witũ wa Burungosi wero othe arĩa tũkoragwo nao. Managa mongia mũkũrũ magakena. Mĩaka 90? Matamaka. Woima nĩ kĩrathimo. Kĩrathimo kĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na rĩrĩ. Baba Iva ũrĩa ũtandigaga kũndwara kanitha ũcandi. Bamĩrĩ yake. Ngai amarathime ũcio akorwo kũrĩa Embu Ngai aromũrathima athiage na gacoka. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ? Nĩ mũrĩithi wa Kang'ara? Nĩ akũgeithia mũno cũcũ. Nĩ ũmũĩ? Nĩ ndaraithĩka ndĩmũĩ mũno mũrĩithi wa Kang'ara ndamũmenyire mĩaka mĩingĩ. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndaraithĩka mũno. Na njĩra ngwĩre I love you. Agio cũcũ witũ Ngai akũrathime na akwende. Asante kĩrĩa gũtwenda. Bamĩrĩ yakwa yothe. Ona ũrĩa ndĩramenya he mũndũ ũranjukire kũu nĩkĩo atĩ nĩ ndĩmwendete. Ũcio nake amũkĩre ngaithi nyingĩ. Nĩwamũmenya? Ndamũmenya mũno tũkonana rũciũ nake. Ũkamwĩra atĩa nĩtũrakũhũrĩire? Ĩni. Na wamũno mũgeithie. He's our senior. Thank you. Thank you. God bless you, Shushu. He's our senior. Hau ndananya. Igua mũthuri wake nĩ mwanake mũnini nĩ umagarĩte gwetha. Cũcũ ũyũ rĩ. Mũthuri wake nĩ mwanake mũnini amũtigĩte mũciĩ akaumagara gwetha. Na cũcũ ena mĩaka 90 na mũthuri wake na mĩinga ingĩ kũmũkĩra. No nĩ ambĩte kũmwe wĩikare gũkũ ngacari itũ. Ikarũmie moko.
Eka wonde. Ate. Gukana mwanake munini muno. Athiete nauga kiangenge ku. Coco ciore. Athiete gucarinde. Tiga ndokwaria horo wake. Na ikirio kanyamu ni muriithi wa Kang'ara. Ikirio kanyamu. Ucio ni ngai. Ndona. Era kuhoria rwimbo rwa ina na guku thutha. No tuthake tondu thaa thita ni rikitie. Reke gya gukeria. Ni muthuri ucio. Rugano-ini riu ruothe ni mwanake ucio ndekira mathabu. Wana muthuri wa miaka 90 tumuhe 95. Tutikimuhe matigatigane muno makorwo na 96. Ne wira. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondorire wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamo Nakae moge ne mutare Inoro FM Mohoro maithaa riri ria thaa thita. Muingi kuma Molo kaunti-ini ya Naikuru ni uthingatite maobitha borithi mwena ucio kwambika utuiria wa gukurana kiria kiracungirire gikuo kia mutwarithia umwe wa nduthi tauni-ini ya Molo. Mwiri wa mutwarithia uyu urakorirwo mutito-ini mwena wa Kiamba muhaka-ini wa Molo na Kuresoi ya Rugongo. Kurerikana mutwarithia ucio mari na mwanake ungi uria wakorirwo uragitwo muthi wa Jumatatu itura-ini ria Mutirithia mari hamwe ciuria nyingi cikiyumiria kiria gicungiriire ikuo cia eri aya. Na riu atwarithia nduthi mwena wa Molo marakaya wongerereku uhaguku wa ugitiri mwena uyu hari ona nduthi ciao ikoretwo ikiywo nginyagia mathaa-ini ma muthenya. Ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna urarumanirira na ici. Mihango ya gwethana na mutwarithia ucio wa nduthi irakinyire muthia hwa-ini wa ira thutha wa mwiri wake gukorwo mutito-ini umwe mwena wa Kiamba thutha wake gukorwo agite kuma muthenya wa Kiumia. Na hena ungi urakoretwo oragwo haria muthi ni muthenya wa gatatu twina kieha muno ngoro Jensi twena ruo muno tukiuria atiriri jensi tugugithiko tukege wira na toya nduthi nigetha mundu ahaco agekora urite kuringana na aria mararutaga wira na mutwarithia uyu tauni-ini ya Moro mekuire ari hamwe na mwanake uria wakorirwo oragitwo muthenya wa Jumatatu kiriga kinene ari gitumi kia area ya gutungio ngero iyo ya unyamu. Undu uyu wakora oragitwo ni chairman wa River boda etagwo Maina na ucio nake oragitwo iyo warogotirwo iyo mande ni mechanic wake ni andu a itura rimwe na nigukuana makuanite ru turenda tumenye thirikari niki kurathi na njira mugwana andu agoku matingigocoka kumakua tondu angikorwo kurehe mundu ucoke urago we no ukio nawe ru tukuhoya thirikari itwikire iturore mwena wa security muno. Atwarithia nduthi macakaite wongerereku wa uhaguku wa ugutiri mathaa-ini ma utuku aria nduthi ya mutwarithia ucio iracokire kuonekana etiganirio mwena wa Kadenye. Ha nduthi kwina nduthi ta 20 jie wathie kurikia roni cigathie ta muthenya wa Jumatatu he nduthi yaiyitwo na nduthi ciraiywo muthenya ona ti utuku ni muthenya. Mathingatite atongoria mwena uyu kuhika kugathika matawa ma kumurika utuku matura-ini ma Kiamba na Mutirithia kuona mathiete na mbere na gukura na koguo kuiga miturire yao ugwati-ini wa gutharikirwo ni ekinaĩ. Na hena ungi urakoretwo oragwo haria muthi ni muthenya wa gatatu twina kieha muno ngoro gicagi gita giki gitu gia Mutirithia giturite kihuranirwo ngani Kristo ino thia ngani town ni ithuĩ nye tuhura kura town kuria Kimani tugukuhoya ona ngikwa IBC ni ratangathirwo ira huranire itura riri ritu rikorwo ria Moro tutige kwirwo tu Kristo ino to ni tuigua ruo tondu ona teithio kura citu tuhura town ithuĩ twi bonda ya Kuresoi na Moro twathi kuripoti Kuresoi turerwo tuke Moro twerwo tuthi Moro tukerwo tuthi Kuresoi twahoya jensi muno boy child ena thina muno. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Molo kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ritana nirithiete na mbere na kurutwo kuri maobitha borithi gutacukia ikinya ria kiwatho kuri aria makuruhanirio na thariko ya kanitha wa ACK Wetima mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri.
Na makiaria mari mwena wa Mombasa, atongoria maugite ni undu ithoni kuona nyumba cia ihoero igitharikirwo. Oho morite mobitha borithi matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti toria turamenyithio ni mwandiki witu Gicua-ini Francis Madi. Tharikira ya kanitha wa ACK mwena wa Witima kaunti-ini ya Nyeri iria yahanikire muthenya wa Kiumia thiete na mbere na kumenererio ni ateteri a ihoto cia umundu hamwe na atungatiri kuma mwena wa Mombatha makiuga ucio ni undu utabatie kuhanika na aria othe makuruhanirio giko-ini giki mabatie gutacukirio ikinya ihio ria kiwatho. Uyu ni Josephat Musungu, omwe wa ateteri ihoto cia umundu kuma guku Mombatha. Ukweli ni kwamba ni kitendo ambacho hakifai katika yoyote ambaye alihusika, iwe ni Gachagua alihusika, iwe ni serikali ilihusika. Ukweli ni kwamba kitendo kile akifai. Mahali watu wanafanya ibada yao, unaenda unarusha matia gas, mnaleta sintofahamu. Ninakemea kitendo hicho na ningeomba serikali pia iweze kuingilia kati. Wale polisi walihusika, kwanza tunavyoongea sasa hivi wangekuwa wamestopishwa kazi. Hakuna haja kusema kwamba wanachunguzwa. Mathiete na mbere na kuga kanitha na nyumba cia ihoero ni handu hatheru na hatibatie gukorwo na ngahiha o ciothe, makiuria thirikari itigirire wiyathi wa nyumba cia ihoero ni wathingatwo. Na ningiliomba kwamba wanasiasa ama serikali iwachilie uhuru wa kujieleza na kila mwanasiasa apewe nafasi ya kujieleza, whether kwa serikali ama kwa upinzani. Hiyo ndio demokrasia. Because unapo target Gachagua utapata kwamba sio Gachagua aliumia pale, waliumia ni watu ambao hawana hatia, wakina mama, watoto, bishop. So inakuwa kanisa limeharibiwa pale. So with as much uko na target Gachagua, lakini utapata kwamba waliopatikana pale sio Gachagua. In fact Gachagua alikuwa safe kuliko wale ambao waliumia pale. Uyu nake ni muteteri wa ihoto cia umundu ni Christine Kabuya akiuga he bata ari othe mekunyitikana na mahitia makinyo igoti-ini na mahingurirwo thitango niguo undu ta uyu ndukanecokere ringi. There is already a mistrust kati ya jamii na maafisa wa usalama. Already vitu ambavyo tunaweza kuvifanya kama jamii na pia kama mashirika kuweza kuleta uwiano na usalama kati ya hizi pande mbili, already sasa mapolisi wenyewe wanaweza kuvunja. Tunaitisha kwamba IPOA, National Police Service na Ministry of Interior to take action against these police officers. Adoine ha Inoro FM kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Metha itu ya mohoro ri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mokome wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia gĩcira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore. Wakarede alaida ranginya mahoya. Neweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Deithi Simon Kamonde matatu-inĩ no Mthĩrĩri, thoko-inĩ no Mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no Mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thaa thita mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 11 wari muciĩ wa Tuginota na Inoro FM twaingĩra thĩinĩ
agithaa kia afternoon na asanti sana. Yes. HSC Dagitari Muriithi wa Kang'ara. Etare Muriithi wa Kang'ara ni akena muno ni cucu. Amugurira Raji. Ni amugurira Raji. Yes, God bless you Muriithi wa Kang'ara. Nikio koragwo na indoro uguo. Yani Ngai akora arakurathima oro uguo. Akena muno ni cucu ucio. Na cucu ona nyagukenie muno. Kira kiangenia muno ri. Ya cucu. Ni muthuri. Muthuri wake ri. Cucu na miaka igana? Cucu na miaka 90. Nauga muthuri wake ni aumagarithia agithie gucaracaria kidogo. Na miaka mingi kumukira. Na miaka mingi kumukira hanini. Umenya muthuri ucio aracari nda tariwe munini. Afu akora mama Jaden arenda meri. Maumeku. Akora muthuri ucio. No gwituma aretuma nginya thaa ici ni. Cucu. Tokyo kore stadu. Cucu pesa icio kona ciauma kuri Ruth Ndeithi. Umenye ni ciakuma etagwo Sabina Waweru. Wow. Sabina Waweru. Sabina Waweru pesa icio kuona ciauma kuri Ruth Ndeithi. Umenye ni cio watumirwo ni patron wa mashabiki Muriithi wa Kang'ara. Ndukarigwo ciauma kuna namba yo ni yakwa cucu. Abweka ukahurira. Ndukaria ma story na githungu kwa English no. English. Era karevaro haha. Era muthikiriria toko ina na social wito Sabina Waweru. Erwetagwo iria na oke mathan sana. Tuwekagwo guo tumathe mbeca kundu gwetagwo Changamkia. Wega. Kuria kwa Changamkia kwina mbeca ciaku. Urabatara gukorwo withiranetie cia Inoro. Amemerekia guku show iria turehaga. Warekia gwika guo muthikiririo kaya thimu yaku kahinya *236 *2 hash. *236 wacokia cioria ni gukorwo kiingira ngihitahitano-ini gia kwetanira ciringi ngiri ingi na ingi ciringi ngiri 10. Aya hena andu marauga ati tungiaheana namba ya cucu mamwe gacukari really. Aya by the way tungepeana ma Corona ate ndio akigwa *236 teki wa Kareni mngepeana namba tumpe kasukari yake. Ndiendete kuheana namba ya mundu oro uguo. Kwaja umenya thaa ici riu no ambiririe kuhurirwa tethimu. No thikiririe itore. Kwa namba ni kura mahurana no mutume cucu atethimu auge ni athuka. Alafu bado hata kumiheana haha mundu ngiatake advantage. Kiria kirini atumirwo ri awetio. Mukwa kono. Na ne kuhuri umenya no atethimu miake otimeni. Ndaikarite raigwa. Ateheria yeno. Bekieri. No tuheane no lakini ngetotiga kuhe. Reke tuiganire oro uguo. Toni atukenia. Atakuheana namba yake. Alikana heana. Ndamenyerete namba yake kihuru. Tumiheane haha. Menya ndu thina gukuri. Ukiheana namba yaku na hatire mundu uma na bata nawe. Ungigweta yaku haha kindu kia mbere ihuragwo o mundu gukuhura tu ingire. No tore ona mundu ya mugeni haha igwa tu. Ni hau ni ingira mahuraga uguo. Cucu uguo ngihurira cucu iriri uguo kuga ni yathuka atethimu. So Vitororo Nerwaku, and we love you. Thank you for making our day. God bless you. Esiana Israeli, Meri na oke, Orori wakanani, Meri na oke, Izreti na oke, Totiri na oke, Kerere Gito ne mora wagutura, na oke, Totiri na oke, Kerere Gito ne mora wagutura. Na madene na soka na duda kerero yaku kare keiria na oke iria na oke totira iria na oke kerero gito ne mwara wa gutura iria na oke totira iria na oke kerero gito ne mwara wa gutura.
nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. My work is easy because I use Ogairia na ũngĩ kwĩ maũndũ manene marĩa tũigĩirwo matu-inĩ gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra.